Mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie itĩna rĩa mbere rĩa ũheani wa njanjo ya Polio na muoroto wa gũkinyĩria ciana makĩria ma milioni 3.8 guothe bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Bungoma ĩrĩa nĩ ĩmwe gatagatĩ ga kenda iria irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyĩrio njanjo ĩno ya Polio type 2 rĩrĩ bũrũri wĩrĩkanĩte gũkorwo hatĩka-inĩ ya ciana kũgĩa na mũrimũ ũyũ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ kwaya gũkorwo naguo rũgongo rwa bũrũri na makĩria kaunti-inĩ ya Turkana. The plan is simple and it is safe. We must vaccinate all our children against polio. The latest vaccination drive that we launch here today in partnership with the Ministry of Health targets 9 counties in Kenya with 3.8 million children identified as high risk. Itĩna rĩrĩ rĩa mbere rĩtanyĩtwo gũkinyĩra kaunti kenda iria nĩ hamwe na Turkana, Bungoma, kaunti ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos, Busia, West Pokot, Trans Nzoia, mũbango-inĩ ũrĩa ũgũkinyanĩrio na thikũ 5. The campaign runs from today, Wednesday the 2nd of October, to Sunday the 6th of October 2024. Kuna maeneo ambao walipata hiyo uko Turkana katika makampu tulipata kuna hivi mtoto ambaye alikuwa amekaguliwa kupatikana na hivi virusi. Kwa hivyo eneo ile ya magharibi watoto wanafikiwa kwa umri wa miaka 10. Kaunti-inĩ ya Nairobi mĩhang'o ĩno twarithĩtio na mbere mwena wa Lang'ata itũra rĩa KAA kũrĩa maabitha ya maratanya kũhe njanjo ciana itanyihĩire milioni 1.2 nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtamba kwa virus ya mũrimũ ũyũ na ĩrĩa ĩrĩkanĩte kuoneka maĩ-inĩ ma gĩko mwena wa Kamũkũnji gũkũ mũingĩ ũkĩũrio gwĩkĩrĩra tabarĩra ĩno wona yakinyio mathukuru-inĩ oro hamwe na ihoero itiganĩte. Nĩ twakora ciana ciĩ cukuru ndĩ ciana imwe under 5 irĩ gũkũ twĩtaga taicidi ũguo magathiĩ makamahe marĩ handũ kanitha-inĩ me handũ kĩharo makamahe tondũ tũrenda kũ make sure gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũtigwo. Ndĩrenda ciana icio iheo Polio ciothe na arĩa maregaga matikarege kũmahe ona hanini. Ngoragwo ndĩ raini ya mbere ya gũtongoria ciana ciĩke atĩa iheo Polio tondũ one ciaga kũheo Polio nĩ ikuhanana naniĩ na nĩ ũru mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.